Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rīgathī Gachagua kuuga atĩ kwarĩ na mageria merĩ ma kũmũraga kwa njĩra ya gwĩkĩrĩrwo thumu irio-inĩ, akiuga thutha wa kũremwo nĩguo irekereria kana ihoya rĩrarekereirio nĩguo aturũrwo. On 30th of August in Kisumu, undercover security agents entered my room in Kisumu and bagged it, and one of them tried to poison my food, but we detected it and we were able to escape there. Naguo mwĩrĩ wa MCA wa Wajir wa wodi ya Dela Anole Yusuf Hussein Ahmed kuonekana iria-inĩ rĩa Yahud Wajir County wĩ mũtinangie thutha wa kũnyitwo mĩgwate kwa ihinda rĩa mĩeri na matukũ na gũtiramenyekana nũ wamũnyitire mĩgwate na gĩtũmi gĩake gĩa kũragwo. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rīgathī Gachagua kũhoya mũnene wake William Ruto ndagekũmũraga kana orage mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ yake, akiongerera atĩ no eke ũndũ ũrĩa wothe angĩenda gwĩka na bũrũri no atigane nake. Rīgathī Gachagua and his family feel very exposed because these people have tried to kill us before. They have now tried to get us out of office. So I asked President William Ruto, my brother, I helped you to be president. Leave me alone. Leave my children alone. Do whatever you want, but let me live. Let me look after my children. You can do whatever you want with the country, but allow me to live. Nake mũteti Bob Njagi mũtongoria wa kĩama gĩa Free Movement nĩeranĩire gũthitanga thirikari ĩrĩa ĩratongoria Kenya kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa makuire hĩndĩ ya mũgomo ũrĩa wahanĩkire mweri wa ĩtandatũ, na akiongerera atĩ Kenya bado ndĩrĩ ĩrauma ũkombo-inĩ. Nafurahi sana kusimama hapa siku ya leo tukiomboleza mashujaa wote ambao walikufa wakati huu ya maandamano wakiongozwa na Rex Masai ambaye alikuwa wa kwanza kuuawa na serikali. Tunakuja kusema ya kwamba sisi kama Free Kenya Movement tukishirikiana na vyama vingine tutaweza kuwasilisha kesi ambayo itahusisha wale wote walikuwa wameuawa, familia zao, ili tuweze kustaki serikali ya Kenya waweze kulipwa fidia na wapate haki yao, na ndiposa tuweze kukomesha tena mambo ya uuaji kiholela na mambo ya kutekwa nyara hapa Kenya. Ngĩribotera tabarĩra ya mũrurumo, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Ngugi.